Kiroko kiki kiega turagoca Ngai na tukamwambararia ni tondu wa gutukinyaniria mahinda mangi. Ngagoca Ngai ni tondu waku, ngagoca Ngai ni tondu wa wega wake, ngagoca Ngai ni tondu wa hinya wake. Ni wega tondu ni aturokeria njigua rucini kuringana na uria maandiko make moigaga thiini wa ibuku ria Isaia. Na kuoguo arahuka murata wa Ngai, tuthie twikariko kamwe, tutwarane twikariko kamwe, tuigue mugambo twikariko kamwe, ona tuthaithe Ngai na tumuhoe twikariko kamwe, nigetha atwike maundu mega na mautugi maria eragira ndungata ciake. Twikigongona-ini gia Theophilus Church itura ria Njathaini, mathaithana na atumia mahoya-ini ma rucini. Koguo karibu sana, tutwarane twi kindu kimwe na Ngai ni eguturathima ithuothe hamwe. Rekei twetie rutha. Awa twetia rutha kuma kuri we, twi guku thi nawe wi matu-ini, twahoya rutha utwitikirie tu Mwathani Jehova Ngai gukorwo tukirianira metha imwe nawe kigongona kia matu-ini. Nawe witikire gutwarira metha turianire hamwe na ndungata ciaku. Twaguthaitha kigongona kia ma na gia thayu ututuge rigu wa rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, na watutuga rigu ngumo na ugoci ni igugucokerera, nakio kirathimo twigwatire Mwathani. Twambararia ritwa riaku tondu ni ritheru rikirite maritwa mothe. Kiambiriria-ini kia mothe ritwa riaku ni itheru na ri hinya, gitagati-ini ritwa riaku ni itheru na ri hinya, ona kirikiriro-ini riria turirikiriria ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Twatia ritwa riaku tondu watuhe rutha na watwitikira na watwitikiria gutikugia moritu rugendo-ini. Ni kuhutha gukuhutha na ngoro citu no igukenera uhonokio waku. Ngoro citu no igukenera riri waku, ngoro citu no igukenera utugi uria ugututuga naguo. Ndaneana athuri, atumia, anake, airitu ona ciana aria marahukite rucini tene ni tondu wa guthikiriria mugambo waku, ona ni tondu wa kwenda kunyitanira mathaithana tugiguthaitha twi hamwe. Ngai we ugocwo na utugire na wambarare, ritwa riaku rikorwo no rio tu, gutiri na ritwa ringi tondu rikirite maritwa mothe. Weka uguo ngumo na ugoci Mwathani ni igugucokerera na ithuĩ twigwatire kirathimo.
gia hamwe na ithuĩ o mũndũ na rita rĩake. Kiugo kĩngĩario nĩwe twagwĩta ũtuĩke mwaria, ihoya rĩngĩhoywo twagũthaitha ũtuĩke mũhoi ũrĩa mũnene thĩinĩ witũ. Tũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani, na ũhũthĩre ndungata ciaku arĩa marathikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera Mwathani, kũringana na ũguni ũrĩa ũkwenda kũmaguna naguo. Ngatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ wahoywo nĩ ũhingagia, nĩ ũcokagia mahoya, wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, ona wetwo nĩ wĩtĩkaga ndũkiraga, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, mũtugi, mũtheru na mũigua-tha. Twahoya Ngai kĩambĩrĩria kĩega na maũndũ mothe magĩrĩrio nĩwe Mwathani, tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Baba, na nĩwe ũwambĩrĩirie na nowe ũroka kũũrĩkia. Twetĩkanĩria ithuothe hamwe atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru, wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩkĩo twahoya tũgĩgũcokagĩria ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai, mũrĩega kĩroko? Nani ndĩ mwega. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha twĩ hamwe na ndungata ciake. Nawe nĩ njũĩ nĩ akũiguĩrĩire tha, na nĩkĩo ũreharĩrĩria nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa TV ya Mũrata wa Ngai TV, na thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, na thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai akũrathime, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Karibu sana. Wĩgie biũ, nĩ ndĩrona ũrĩa ũregia mĩrengeti-inĩ. Rigitha maitho biũ, arahũka ũigue mũgambo. Ndũkae gwĩtĩkĩra gwĩkunĩkĩria, tondũ wekunĩkĩria na kamũrengeti ũrĩiguaga nĩ ũraigua mũgambo, no ũcoke ũcibĩrĩre ũcũnge rĩgu ũrĩa ũgũtugagwo naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorwo nĩ wahĩtũka. Nawe wanjie mbara ya gũtetagia Ngai atĩ ũhoyaga na ndakũiguaga. Koguo wĩgie biũ, ũkĩre te mũrengeti, ũikare thĩ, ũthikĩrĩrie, tũtwarane twĩ hamwe. Nawe ũrokĩrio nĩ cũcũ ũcio wĩ hau kana guka, tondũ nĩ okĩrire tene nĩgetha aigue kiugo kĩa Ngai, ĩtĩkĩra kũmũhingũrĩra na kũmũigananĩria mũgambo wega, nĩgetha onawe ũrathimwo. Tiga nĩ acũcũ aya na aguka aya gũtũra manyitĩrĩirie wĩtĩkio, tũtingĩrĩ haha nĩ tondũ mũri ũcio nĩ ũngĩarengirwo na mũtĩ nĩ ũngĩomire, tũtingĩonekanĩte. Koguo ngamũcokeria ngatho mũno aciari aitũ, acũcũ aitũ, inyuĩ mũkĩraga tene nĩgetha mũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngamũtĩĩa, nĩ ndĩmuonaga ona niĩ mũkĩnyona na mũgĩtuona na ndungata cia Ngai, na ithuĩ nĩ tũmuonaga. Kwaca we cũcũ wa ng'ania, maitũ wa ng'ania, nĩ nyonaga ũrĩa ũkĩraga na igũrũ hakuhĩ ũhutie TV na guoko ũgĩkenera Ngai nĩ tondũ wa kuona na kũigua Ngai agũcokeirie mũgambo worire tene wa kwanĩrĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri yake. Ngiuga ũguo, ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkorwo tuokĩra. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngagoca Ngai kĩroko kĩega, ona ngarĩkia ndĩkĩie hanini, tondũ nĩ tũciarĩirwo gakenge ga Theophilus Church Kiserian. Ndĩmwarahũre rũcinĩ tene andũ a Kiserian, tũgũcemania handũ hetagwo GB hakuhĩ na Narumoro cukuru. Haleluya. Wona wakinya hau GB, no bara ũgũikia maitho ũkĩre, cukuru ĩyo ĩ hau ũingĩre kũu thĩinĩ, nĩ ũgũkora kanitha wa Theophilus Church.
itura ria Kiserian. Hallelujah. Wanyambura ni ukirire hana muciri ni warahukire tuthie kanitha. Wanyokabi ni ukirire tuthie kanitha. Wangirethi ni warahukire tuthie kanitha. Rasta turacemania hau GB arahukai tucemanie thiini wa nyumba ya Ngai. Pastor Kamau ni warahukire ni wanjirie thabari tucemanie GB Theophilus Kiserian Church. Hallelujah. Tuli akenu tondu riu no kunyuaga thubu ni kuhiuhirio wega nigetha irio cia mwana cikirute kindu gia kuongwo ni kana gaka gaitu kanini muno. Wa Mungai ni urekirie muthuri bara kana uri otoro uraiga no tene. Arahukai tucemanie Kiserian Church hau GB. Ngai amurathime. Wi Kiserian town ukuoya tuk urihe ciringi 30 uge uigirwo GB. Ni ugukora nyumba ya Ngai ihingure mirango. Kou nikuo turacemania muthenya wa umuthi. Hallelujah. Andu a Ngai a Kiserian tutigetikire kwambia kakenge gaitu na guceragirwo ni kanitha. Ni twarahukage itene tondu hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini. Twambiriria gakenge na gucererwo ona irathimo noguo ciriceragirwo. Rekei tugie na hitho ya kwarahuka tene. Twambagiririe kanitha tene tugathie tugathaithana tukambiriria tene tukeiturura. Muraika agicoka guka tugakoragwo ni twitheretie. Agikinya roho wa Ngai woka no kuharuruka ri harurukaga. Gutikugia na gustrain, gutikugia na moritu ni tondu Ngai ni atuoneire kihoto akona twagireirwo ni gukorwo twina kanitha. Andu a Rongai karibuni sana. Andu a Kiserian karibuni sana. Andu a Ngongu karibuni sana. Thiini wa itura ria GB niho kanitha wa Theophilus uri rucini ruru. Hallelujah. Nitucemanie ikuo na thaa ici twi mathaithana-ini na atumia mahoya-ini ma rucini thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Njathaini. Hallelujah. Ngai amurathime. Ni wega gwenda tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Twambiririe na maandiko tuturaga tumathomaga muno na tumaiguaga muno thiini wa gucokerithia mathani 29 Deuteronomy 29:29. Kumbukumbu la Torati aria tuhuthagira Biblia ya Kiswahili 29:29. Tuthie twi hamwe twi kariko. Bishop John Gethire ni warahukire. Ni njui ni warahukire tene. Unyitirire mwaro ndukae kuhaguka. Moko maku ni njui mari iguru ugithaithanirira wira uyu nigetha tutikae kuogomia. Hallelujah. Ndungata cia Ngai ni mwarahukire na ndiraiga uguo nigetha tuhumburie maandiko thiini wa gucokerithia mathani. Ni ndirakimuona. Wa Morini ndiragikuona ona nduri uragutha murengeti. Nduguthe murengeti mundu wa Ngai nigetha wihariririe gukinya nyumba-ini ya Ngai tene. Tuthie na mbere na wira wa Ngai. Ndungata cia Ngai ni kiroko kiega kina riri mwega ni tondu gathubu ni kariaga. Hallelujah. Ndikurikia karia karugagirwo muciiri. Hallelujah. Theophilus twina ngatho tondu ni tuciarirwo kana. Twina kana kangi ge karibaribi umite we Thika uguthie na njira iyo ya Mang'u
uthie handu ha nguku hetagwo ha nguku ucukire hau Karibaribi Theophilus Church hau andu a itura riu mutithie mungetie ndungata ya Ngai Pastor Irongo nena uhoro mwega mutithie nyumba-ini ya Ngai kwina uhotani mwega rucini ruru kana kangi na riu ni gatigite gutuika kana ka Njiro andu a Mwiki andu a Kasarani andu a Kayole karibuni sana kanitha wa Njiro hau Makama Hardware junction-ini ya haleluya junction-ini ya Mwiki na Ruai ukurora torathi na Mwiki o makinya manini ni ukuona Makama Hardware hau niho Theophilus Church iri ya Njiro rekei tuthie nyumba-ini ya Ngai tukagoce Ngai kou haleluya na inyu andu aria murigiceirie matura maria muri kuo kanitha ni nyingi twinacio nyitirirai Pastor Karo thiini wa Mtaria karibuni sana thiini wa nyumba ya Ngai kwina ukuri mweru muthenya wa umuthi nyitirirai kanitha wa Naikuru aria marigiceirie matura mau kanitha wa Thika aria marigiceirie matura mau karibuni sana thiini wa Theophilus Church onere itanagweta Theophilus Church yothe karibuni sana muri anyite ogeni rucini rweru ngwihoka ni twahumburia maandiko na ni nguthoma hitho ciothe ni cia Jehova Ngai witu no riri maundu maria maguuraneirio ni maitu ona ma ciana citu nginya tene na tene nigetha twikage maundu mothe ma watho uyu haleluya hitho ciothe ni cia Jehova Ngai witu namo maundu maria maguuraneirio ni maitu hamwe na ciana citu nigetha twikage maundu ma watho nginya tene na tene haleluya he rwimbo ruinagwo ni Bishop ruria ruraiga hitho ici ciothe haleluya na rwi thiini wa nyimbo cia kiroho hitho iri cia Ngai witu ni kuri maundu maingi muno makoragwo hitho-ini kuma o tene Ngai aguuragirio ria kwenda Ngai acayaga kuria ekwenda Ngai arathimaga kuria ekwenda na mahinda-ini maya ma marigiririo na nikio kiugo kia Ngai kiugaga ati mahinda-ini ma marigiririo kwahoteka ona aria amure mahitithio tondu matikwenda mahithuririo hitho cia Ngai hitho cia Ngai gutire mundu ucioi hitho cia Ngai ituraga hitho-ini yake ahithuragia hitho o imwe iria enda na nikio ni tutiaga uge wake nikio tutiaga kigongona giake nikio tutiaga mucemanio haria tucemanagia na tugomanaga tondu hau niho Ngai athiaga akihithuragia hitho o imwe maandiko thiini wa Hosea makaugaga andu a Ngai maninagwo ni tondu wa kwaga umenyo na kwaga umenyo ni kwaga gukaira Ngai maria mari hitho-ini na ni matukonie amaguorie tumegwatire hamwe na ciana citu tumathikire na twathikire watho ucio nginya tene na tene haleluya muini wa rwimbo ni arainire na araiga ati kurendeka ihoya rieru kurendeka utungata mweru aria athingu na aria atheru athuri ona atumia ni ihoya rieru rirendekana tondu hitho ici ciothe cina Ngai ti ciake ni ciake tondu niwe winacio no ni cia kuguuriria aria endete na aria amurire na aria athurite muthenya uyu wetagwo umuthi uturite ihoya riria rirendekana mwana wa Ngai kana murata wa Ngai ni kuhoya Ngai etikire kuguuria hitho iria ciagiriire kigongona giake
ogeke gya Theophilus Church twina gitio kinene ni tondu wa arata aitu aria Ngai atuonganireirie nao aria maturite matumaneirwo ni nduma na hitho Ngai aciguria kana acionania tutigukorwo turi nduma-ini ringi hitho ya hithurio ndigukorwo hitho ringi hitho ya guoka ndikoragwo hitho ringi na kwoguo Ngai we iguru muno ni turagutia koro watuigua koro watwitikira koro twetikirika mbere-ini yaku ni ungituhithuriria hitho ya muthenya wa umuthi nigetha tuguthathaie weru ni tondu hitho ya imbuka ni weru wambagiriria kwambiriria kweruhirwo ni maundu turerireria guguthathaia tweruhirwo ni muthenya turerireria gugwita tweruhirwo ni mwitano turerireria gukwaraniria nawe tweruhirwo ni kwaraniria nawe maundu matigakorwo mari uria marari ira makorwo mari uria mari muthenya wa umuthi Ngai tugatia ritwa riaku rucini ruru tondu maria oguoritie ni maitu hamwe na ciana citu na umaguoritie nigetha tumekage nginya tene na tene Jesu agire kanitha hendere ihinda rigukinya muru wa mundu arikia kuguoranirio Jesu oke agire kanitha wake tondu ihinda riri niguo arauhumba riri uria wagireire ihinda riri niguo arauhumba thumbi iria yagireire ihinda riri niguo arahumba kanitha wake uhoti uria wagireire ihinda riri niguo Ngai arahithuria hitho iria ciagireire twi haria hatheru hake amurite tugatia ritwa riaku nigutuonera kihoto rucini ruru rwa umuthi haleluya ndungata cia Ngai no muraigua uhoro wa ihoya rieru riria rirendeka no muraigua uhoro wa utungata mweru uria urendeka haleluya kurendeka ihoya rieru tungata mweru haleluya arahoka na wambie thiini wa meciria maku kuhoya ihoya rieru nigetha ugunwo ni iguru muthenya wa umuthi maandiko macio mathirira hau tuthie na mbere na gucokerithia mathani 30 na muraini wa mbere no thim itu hitho ciothe ni cia Jehova namo maria maguorie ni maitu hamwe na ciana citu maundu maria tuguoreirwo ni Ngai ri ni matuteithitie tondu hindi ria twi rugendo-ini rwa guku thi mugendi athiaga na rigu na ruo rugendo rwa iguru ruthiagwo na Roho Mutheru haleluya naguo rigu icio ni hitho iria Ngai aguoranitie rigu wa mugendi rucini rwa umuthi kana rugendo-ini ruru ndungithii utari na rigu coco ni ngiuga uhoro wa rigu ni ndiramenya ni uramenya uhoro wa rigu tondu kiugo giki turutite o kuri inyue ni mutubundithitie wega rwario rwitu ruria tuciaritwo ruriri-ini ruru rwa Agikuyu naguo rigu ri ni rwega kana rwega ruria rutumagwo mundu rigu akiumagara nigetha ahutira njira-ini angoro ni kamukimo akenyura akaria angoro ni gacai kana gacuru agakunura mbutho agakunda akahota guthie na mbere agakorwo tugitwo rigu wega wa nguo ya kwihumba ndakae kuigua heho njira-ini riria erugendo-ini haleluya mugendi wina rigu eni
tondu ki muini wa rwimbo arakiina na rwimbo ruu ni ndirwendete muno na tondu ruinaga atia nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega no kanyenda hingo ciothe kwendwo ni Ngai ni rigu kuheo gia kuria ni gutumwo rigu tugacokeria Ngai ngatho tondu ona ngiro ni twagaga gia kuria tukararagira riria twanyitire rugendo ruru rwa mugendi Ngai ndari atwagira rigu ni atuheaga mugate wa muthenya ni atuheaga mai ma muthenya ni atuheaga nguo ya muthenya ona ni atuhumbaga wega tukaga kuhurwario ni heho rigu wa Ngai angikuhumba nguo iria angikuhumba tuonaga maandiko thiini wa ibuku riake itheru ati ciana ciake nguo iria mari nacio miaka 40 itiatuikire na itiatarukire nginya iratu citiatarukire na itiaturikirio ni miigua koguo rigu wa Ngai ni mwega wi haria hagireire ha Ngai ndukaga gia kuria gia kunywa na gia kwihumba tondu ni ari ku providagira tondu ni oi gutuma andu rigu na tugacokeria Ngai ngatho tondu ndari atwagira gia kuria we utari na gia kuria ihinda riri kuhiriria rugendo-ini rwa mugendi kuhiriria kigongona kia Ngai uririaga no kanyua iguru ni kuri irio cia mwanya Ngai atugaga andu rigu nacio gutari mundu umenyaga uhoro wacio uriaga nyama cia iguru ukanyua mai ma iguru ukaria mugate wa iguru ukahona we guku thi ndutorio ni heho ona ndutorio ni uru haleluya naruo rugendo rwa iguru na ndiraiga uguo tukorwo twakinya maandiko-ini ma gucokerithia mathani 30 muraini wa mbere o hau tuguthomaga noho tuguikuruka rigu uria utumagwo andu aria mathiaga iguru rugendo rwa iguru ruthiagwo na Roho Mutheru Jesu Kristo akiaria na arutwo ake thiini wa atumwo 2 akimera ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ni ngumutumira Roho Mutheru uria uri mumenyithagia kihoto ha uhoro wa mehia haleluya maandiko magecokera thiini wa Aroma 8 ati nake Roho ucio niwe ututhaithanagirira na mucayo akiugaga Abba Baba tondu Roho niwe utwaranaga na uria urathie rugendo rwa iguru muini wa rwimbo akaina akaiga atiriri ati Roho Mutheru atonya thiini ahehenjaga ciiga agatharia nyumba iria nguru agake njeru haleluya tukambia kwiririria rugendo ruru rwa iguru tuyuritwo ni Roho Mutheru haleluya wegwatira Roho Mutheru wi rugendo-ini rwa iguru wegwatira rigu wa Ngai ndukaga gia kuria kana gia kunyua ona gia kwihumba tondu Ngai niwe wi wira-ini haleluya ndungata cia Ngai tuli o hamwe karibuni sana ona inyuĩ mũrathi mũkĩingĩraga karibuni sana twi thĩinĩ wa gũcokerithia mathani 30 mũraini wa mbere nĩ ngũthoma na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mothe magagũkora namo nĩmo kĩrathimo kĩu ona kĩrumi kĩu o icio njigĩte mbere yaku nawe ũitĩke gũciririkana wĩ kũu ndũrĩrĩ-inĩ icio ciothe kũndũ kũrĩa Jehova Ngai waku agũtwarithĩtie
ucokerere Jehova Ngai waku na wathikagire ugo waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe we mwene ona ciana ciaku o ta uria maundu mothe matariĩ maria ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai waku nĩ akagarũra ũhoro waku wa gũtũũra wĩ ngombo na akũiguĩre tha, agũcokerie akũrute ndũrĩrĩ-inĩ icio ciothe kũndũ kũrĩa Jehova Ngai waku akũharaganĩirie. Haleluya! Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie na rĩrĩa twahonokire, aingĩ aitũ tweciririe nĩ twakinya, atĩ gũtirĩ kũrũa mbara rĩngĩ, atĩ ndaiga nĩ ndahonoka, ũhoro nĩ wathira. Ibuku rĩa gũcokerithia maathani rĩkoragwo rĩ rĩega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũthiaga tũkĩririkanagio atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa maguũranĩrie nĩ Ngai, marĩa amaigĩte nĩ ũndũ witũ na ciana citũ. Na rũcinĩ rũrũ no tũraririkanio atĩ kũu ũharaganĩirio na ũgakorwo wĩ kũu wĩ kĩhonoko-inĩ no ũratungatĩra ndũrĩrĩ ingĩ, wĩ kĩhonoko-inĩ no ũreciria ũhoro wa Ngai ingĩ, wĩ kĩhonoko-inĩ, haleluya, no ũrakorwo ũkĩaranĩria na maũndũ mangĩ matagĩrĩire, haleluya, na wĩ kĩhonoko-inĩ. Na haha nĩ nguga na ndiũĩ kana we mĩtambo-inĩ nĩ ũranjigua kana ndũranjigua. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire tũgĩcemania na mũndũ o mũrata, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, anjĩtaga wa Wariara, nyina wa Wariara, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, na nĩ mũhonoki, gwaku-rĩ no ũkorwo hihi no ũnyonere gĩtũngũrũ kĩa ngoma, tondũ ndĩna ngaĩ na ngaĩ ici nĩ ithigithĩte mũno. Rĩrĩa ndaiguire agweta ũhoro wa gĩtũngũrũ kĩa ngoma, nĩ kũrĩ gĩtũngũrũ gĩtagwo guo, no angĩanjĩrire gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩthigithagwo ngaĩ, ndaiguire ruo rũingĩ mũno, ngĩigua nginya ta ingĩarahũka ũguo na igũrũ, ngĩmũria, wĩ mũhonoku, no ũtũrĩtie ũhonokio? Akĩnjĩra ĩni. Ngĩmwĩra, na wanjũria ũhoro wa gĩtũngũrũ kĩa ngoma, wareherwo gĩtũngũrũ kĩu kĩa ngoma wathigitha ngaĩ-rĩ, na githĩ ndũriugaga wahonirio nĩ gĩtũngũrũ kĩa ngoma? Ũrambararia ngoma nĩkĩ? Nduge gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩhakagwo ngaĩ. Ndaiguire ruo rũingĩ, ngĩmũria, no ũtũragia ũhonokio? Tũtikwambararia ngoma. Ngĩmwĩra, ta reke njigue ngaĩ icio ciaku. Ndatua gũcihutia ũguo, akanjĩra, ici ikũhotwo no gĩtũngũrũ kĩa ngoma. Niĩ ndaigua ũguo-rĩ, ngaigua ta ingĩmũgũtha rũĩ, tiga no harĩa moko makiunangirwo nĩ Roho Mũtheru, ndingĩhota kũmũikia rũĩ, ingĩamũgũthire hĩ icio ngaĩ ihone. Haleluya! No rĩrĩa ndacihutirie ũguo, ngĩcihutia, ngĩmwĩra, Ngai nĩ ũhonanagia, ti gĩtũngũrũ kĩa ngoma kĩhonanagia. Ndamũhinya ũguo, anjĩrire, we nĩ kũnjita ũranjita. Ndaiguire ameria ngindi. Nĩ aigana manameria ngindi? Wĩ hau anameria ngindi? Ameririe ngindi. Tameria ngindi. Mũrata wa Ngai tameria ngindi. Akiuma hau anjĩrire, haiya, wa Wariara, ta makanga nĩ ciathiĩ. Na nĩguo ingĩĩte, ngaĩ ndirĩ, anga nĩ ciathira. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acokererwo nĩ ngaĩ icio, na arĩ athiĩ athĩnjwo, rĩu etigĩraga gũthĩnjwo ngaĩ, rĩu akona kĩa ngoma nokĩo kĩngĩmũhonia. Rekei tũtigage gũtinda tũgĩkĩiga ngoma mbere, tũririkane maũndũ marĩa maguũranĩrie nĩ maitũ,
twagitugirio guore ona gitunguru kiu kirihonanagia andu othe maigage kitunguu ya ngoma no itirwo ya ngoma kana ni kitunguu ya shetani tungata cia Ngai rekei twambararie Ngai nigetha atuiguire tha bururi-ini uyu turi tunyitwo ni kirathimo giki atwiriire tondu hena kirathimo na hena kirumi ndungata cia Ngai no turathie na mbere yai tuthie na mbere verse 4 Ngai ni akuharaganiirie kou ukeriganirwo wi kihonoko-ini no urambararia ngoma nawe nie saitani anjeragira o ndatua gukira njigue kiugo ndatua gukira thi kanitha ngaigua ni ndagonderera ndigo mugathiririe biu haleluya na inyue murandora ukai kanitha muthikiririe mwe kanitha tigai kwirorera mwe mucie ukai kanitha kanyoni karia gokira gatene koyaga kiria kiega ukai mugae uhoti uria wi thiini wa nyumba ya Ngai rucini rwa umuthi haleluya verse 4 na riri ona andu amwe aku aria matetwo mangigakorwo mari o gituri-ini gia kou iguru matu-ini ri Jehova Ngai waku no agagucokereria ume kuo akoire akorute kuo nake Jehova Ngai waku agutware bururi ucio mathoguo megwatĩire ũgĩtuĩka wao nawe ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku na agwĩkage maũndũ mega na akũingĩhie gũkĩra mathoguo rekei twĩrirĩrie gũtugwo nĩ Ngai maũndũ marĩa maguũranĩrie me maitũ tũmeke nĩgetha Ngai o ũrĩa arathiĩ akĩguũragia hitho na ithuĩ tũgakorwo marĩa maguũrie tũtiramaitanga tondu nake Ngai nĩ araiga twarũmĩrĩra ũrĩa egũtwĩka egũkũingĩhia gũkĩra thoguo ongoro baba wanyu kana cũcũ wanyu nĩ ahoyaga Ngai okĩraga na cũcũ aingĩ mokĩraga ona thaa ici mokĩraga makaina rwĩmbo torĩa tũraina mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rwĩho rũinagwo atĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa haleluya akorwo baba wanyu ainaga rũu Ngai nĩ egũkũingĩhĩria egũkũingĩhia gũkĩra mathoguo haleluya nawe no ũkwenderea na rwĩmbo rũu ũthiĩ ũkĩinaga niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndaurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa haleluya ndũgatiga kũmwĩta Ngai wakwa ũrĩthiaga na mbere ũkĩinaga rwĩmbo harĩa mathoguo makinyirie ũgũtwarithia na mbere rwĩmbo rũrũ haleluya warũtwarithia na mbere na rwĩmbo rũrũ ũkũingĩha gũkĩra mathoguo rekei twĩrirĩrie gũtwarithia ũhoro wa ũhonokio na mbere maũndũ marĩa matũgeneire marĩ mũgeni rũgendo-inĩ twĩririkanie gũcokerithia maathani tũcokerere Ngai witũ nake nĩ egũtũguna tondũ ũguni wake nĩ wa tene na tene haleluya mũraini wa gatano nake Jehova Ngai waku agũtware bũrũri ũcio wa mathoguo megwatĩire ũtuĩke wao nawe ũwĩgwatĩre ũtuĩke waku na agwĩkage maũndũ mega
na akoingĩhie gũkĩra mathoguo. Verse 6. Ningĩ Jehova Ngai waku akũruithie ngoro, ona ngoro cia rũciaro rwaku, nĩgetha wendage Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, nĩguo ũtũũre muoyo. Haleluya. Maũndũ macio no mũtũraririkanio. Angoro wendo waku nĩ ũraigua ta ũratingitha, ũkaigua wendo wa kwenda Ngai, wendo wa kwenda nyũmba ya Ngai, wendo wa kwenda ndungata cia Ngai, ũkaigua ta ũrathiĩ ũgĩthirathiraga. Nĩ ũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wende Jehova Ngai na ngoro yaku yothe, ona muoyo waku wothe, nĩguo ũtũũre muoyo. Twĩrirĩirie gũtũũra muoyo, hakwa ndĩrirĩirie gũtũũra muoyo, nawe ngehoka wĩrirĩirie gũtũũra muoyo. Kiende Jehova Ngai na ngoro yaku yothe. Ĩkĩrĩra kĩo gĩa kuonania wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Macio nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Wĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Haleluya. Tũthiĩ na mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Verse 7. Nake Jehova Ngai waku nĩ agatũma thũ ciaku igwatwo nĩ irumi icio ciothe, hamwe na arĩa magũthũrĩte, o acio makũnyariraga. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa mũgendi, kana rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, rwĩ thũ nyingĩ mũno inyariraga mũndũ, na thũ icia mbere nĩ wewe mwenyewe. Maũndũ marĩa makũnyariraga maumanaga o nawe we mwenyewe, magacoka makaimana na arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, arĩa ũreciria nĩo mũrathi rũgendo nao, nĩo mambagia gũkũnyarira. Arĩa ũreciria nĩo makwendete mũno, nĩo makũhũraga, magagũthũra na magakũnyarira. Wona wenda Jehova Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe, thũ cia muoyo waku nĩ egũtũma inyitwo nĩ irumi, tondũ thũ ya ũgũta ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, thũ ya gũthũra Ngai na gũthũra kanitha, yahũrwo nĩ Ngai kana yanyarirwo nĩ Ngai, yakinyĩrĩrwo nĩ kĩrumi, nĩ kũrumwo ĩkũrumwo, yumũrũrũke, ĩkweherere, ũtungate Ngai wĩ mũndũ mũrathime. Haleluya. Rekei twĩrirĩrie njĩra cia Ngai ituĩke citũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe nĩ ũgacoka mũraini wa kanana, gwathĩkĩra ugo wa Jehova na wĩkage maũndũ mothe ma watho ũrĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Nake Jehova Ngai waku mũraini wa kenda nĩ agagũtongia akũgune mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku, ona ũciari-inĩ wa ciana, na rũciaro-inĩ rwa ũhiũ waku, ona maciaro-inĩ ma thĩ yaku, nĩ gũkorwo Jehova nĩ agacoka gũgũkenera akũgune, o ta ũrĩa atũire akenagĩra mathoguo. Haleluya. Ndungata cia Ngai no mũraigua kwĩna gũciara mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthia wa mweri wa kanana, mweri 31, tũkĩambĩrĩria kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ tuonete Ngai agĩtũguna na agĩtwĩka wega. Kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa thita cia ũtukũ nĩ mweri wa kenda, ũhoro-inĩ wa ũciari twahithũrĩrio hitho ĩmwe, nĩ tondũ mweri wa kenda nĩ ũkoragwo ũgĩciara. Mũini wa rwĩmbo akaina atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho atĩ cũthĩrĩria maciaro ma roho mothe kenda, atũire acayagĩra mahingagio mwĩrĩ-inĩ. Haleluya. Rwĩmbo rũu rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho atĩ njũthĩrĩirie maciaro ma roho mothe kenda, ũrĩa roho atũire acayagĩra mahingagio mwĩrĩ-inĩ. Wathi na mbere na rwĩmbo rũu nĩ ũkũigua atĩ wa mbere
nĩ matarataragwo nĩ wendani nĩ wathĩki nĩ ũmoĩ me thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho matunda ma Roho Mũtheru mothe marĩa kenda na Roho atũraga acayaga nĩgetha mahingagio mwĩrĩ-inĩ. Twerwo nĩ ũkũgĩa na ũciari ta ũrĩa tũrakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa kĩroho nĩ tũciarĩirwo kana karetwo Kiserian Church na twana tũingĩ tũciarĩtwo. Twerwo nginya thĩinĩ wa thĩ yaku nĩ ũgũciarĩrwo twana. Ũhoro-inĩ wa ũhiũ waku, ũhoro-inĩ wa wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Haleluya. Mawĩra-inĩ marĩa mothe ũraruta na ithuĩ ta ndungata cia Ngai, tondũ gũtirĩ biacara tũiganagĩra, twathiĩ gũciruta nĩ ihocekaga. Mawĩra marĩa tũrutaga nĩ makwambararia moko maitũ na igũrũ. Arĩa mohetwo makohorwo nĩ makwambararia moko na igũrũ. Twahithũrĩrio hitho ya ihoya rĩerũ rĩrĩa tũkũhoya nĩ ũndũ wa ũhonania mwerũ. Twambararia moko na igũrũ tũkagĩa na ũciari wa wĩra wa moko maitũ ũkarathimwo. Arĩa marwarĩte makarĩkia kũhonio, arĩa metereire gũthiĩ thieta makarĩkia kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko ma ndungata cia Ngai makagĩa na ũciari, o ũndũ ũmwe tũkĩgĩaga na ũciari wa thĩ ĩno tũhetwo nĩ Ngai. Haleluya. Wona moko maciara, andũ a Ngai maigua kiugo kĩa Ngai, twarathimirwo nginya mĩgambo itũ tũkanĩrĩra ngumo ya Ngai. Maciaro makonekana mothe kenda marĩa Roho atũire acayagĩra nĩgetha mahingagio mĩĩrĩ-inĩ. Mahingio mĩĩrĩ-inĩ makanyua kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, mĩrimũ ĩna ndwari iria i thĩinĩ witũ. Maciaro maya maciarĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũhonanio kambarara. Arĩa marwarĩte makaringithio kĩgunyĩ. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno maringithio kĩgunyĩ makarahũrwo nĩ Ngai. Na rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaigua hitho ciothe nĩ cia Jehova, namo marĩa maguũrie nĩ maitũ. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ tũhũranaga na ũhoro wa gũtũũra muoyo, tũkahũrana na ũhoro wa gĩkuũ, tũkaria ũhoro wa gũtũũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ no twĩnyihĩrie Ngai na ihoya rĩerũ rĩa atĩrĩrĩ, mocarĩ ciothe arĩa marutaga wĩra kuo maheo obu ũmũthĩ gũkorwo na ũhoro ũcio wa gũtũũra muoyo. Kwage andũ megũkua mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu no ihoya rĩerũ tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũciari wĩingĩhe, gĩkuũ kĩnyihe twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na rĩu no ihoya mau no mathaithana marĩa tũrathaithana twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ Ngai nĩ aratũguna na ũhoro ũcio wa ũciari mwerũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndungata cia Ngai no tũthiĩte na mbere na no tũthiĩte wega. Rekei tũthiĩ na mbere na maandĩko nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na ndungata cia Ngai. Arĩa mũrathiĩ na mbere na gũka mũkĩingĩraga thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Mũrata TV, thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Gethire, twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma gũcokerithia Maathani 30. Na rĩu twambirie mũraini wa kenda na nĩtũthomire gũcokerithia Maathani 29:29. Ũhoro wa hitho ciothe nĩ cia Jehova. Twĩ mũraini wa 10 wa kenda nĩ twaigua Ngai nĩ egũgũtongia na ũtonga wa matu-inĩ na ũtonga wa thĩ ĩno, ũtonga mwega wa Roho Mũtheru,
utonga mwega wa mahoya meru, utonga mwega wa mathaithana meru, utonga mwega wa uciari mweru, utonga mwega uria turerireria rucine rwa umuthi. Wiharirerie moro guka nyumba-ini ya Ngai, wiharirerie mwari guka nyumba-ini ya Ngai. Umuthi ni kuri na utungata mweru, kwina uhoi mweru, kwina mathaithana mweru, kwina makaya meru, kwina unyitaniri mweru, kwina hinya mweru, kwina uhoti mweru thiini wa njira ya Ngai na kigongona kia Ngai. Muraini wa 10 ungikorwo ni uria thikagira ugo wa Jehova Ngai waku, umenyagirire maathani make na irira cia wathe wake wa kurumirirwo iria ciandikitwo ibuku-ini riri ria watho, ona ukorwo ni ukuhugukira Jehova na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. Tondu ri muraini wa 11 riathani riri ngugwatha umuthi ritikugiteire hinya kana rigakurahiriria. Haleluya! Twanagitirwo hinya ni Mwathani, mana turaihiriria Mwathani, tukaremwo ni gwika uria watho wa Ngai utwirite. No rucini ruru rwa umuthi mugambo urakwariria ugakwira atiriri ati riathani riri ritikugiteire hinya, riathani riri ritikurahiriirie. Hugukira Jehova Ngai waku, na kuma umuthi ni ukugia na uciari mweru uria utarahotaga ni urihotaga. Ahonoki, rekei tuhugukire Ngai kuria tumite njira-ini cia Ngai. Aria tutari njira-ini cia Ngai tutahonokete, rekei tukuhiririe Ngai witu, tumwitikie na tuhonoke, tumbure na twanirire ati Jesu ni Mwathani. Riathani ritikurahiriirie. Haleluya! Ona ritigukugitira hinya hindi ingi. Ucio ni mugambo wa Ngai urauga uguo. Rekei tuigue na tuwathikire. Verse 13. Nigeretire mbare iria ingi ya iria, nigetha hihi uge atiri no uguturingira iria arigire aturehere na atuiguithie uhoro wario niguo turikage. Ritire mukira wa iria, no riri uga ucio wi hakuhi nawe, o kanua-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha wikage, nduri kuraya. Atiriri 15. Tarora wone ati umuthi ndakuigira mbere yaku uhoro wa gutura muoyo na maundu mega, na ndakuigira gikuo ona uru. Verse 16. Ni undu wa uria ngugwatha umuthi ati wendage Jehova Ngai waku na uthiage na njira ciake, umenyagirire maathani make na irira cia watho wake wa kurumirirwo, ona matuiro make ma cira, nigetha uture muoyo ona uingihe, niguo Jehova Ngai waku akurathime wi kuu bururi ucio uguthi kuwigwatira utuike waku. Haleluya! Hena njira ya kirathimo ya gutura muoyo, hena njira ya kirumi ya gukua, ona maundu moru. Wicuranie na wicagurire uguthie mwena-ini uriku, tondu muthenya wa umuthi ni waheo gucokerithia maathani. Waririkanio no hari na mweke ungi, withurire njira iria njega ya uturi wa muoyo. Verse 17. No riri ngoro yaku ingimuhutatira wage kumuigua na ugucio na njira ingi, ugaturagirie ngai ingi ndu ucitungatire ri. 18. Ningukwira umuthi na ma ati mutire hingo mutakaninwo, namo matuko manyu matikaingiha thiini wa bururi ucio, o kou ukuringa Jordan ukagwigwatire gutuike gwaku. 19.
Nendeta iguru na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo na wa gĩkuũ na wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Tondũ ũcio thuura muoyo nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene ona njiaro ciaku. Wendage Jehova Ngai waku, verse 20, na wĩgwatanagie nake, nĩgũkorwo nĩwe muoyo waku na nĩwe ũingĩhagia matukũ maku, nĩgetha ũtũũre bũrũri ũcio Jehova erĩire maithe maku Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa, na nĩakamahe. Haleluya! Nĩtwaigua wega atĩ nĩ gwĩthurĩra njĩra, na njĩra ĩno kiugo kĩa Ngai na nĩkĩangenia mũno, nĩkĩoka kĩanyitana na mũthenya wa Sunday harĩa twaiguaga nĩ kũrĩ na aira. Twerirwo mũthenya nĩ mũira, ũtukũ nĩ mũira, mũthenya wa ũmũthĩ twaragia o kwaria nĩ twa confirmĩrwo mau nĩ maandĩko atĩ Ngai nĩ eta mũthenya na eta ũtukũ, na acio nĩ aira atĩ ũmũthĩ mbere-inĩ yaku nĩ ndakũigĩra ũhoro wa gũtũũra muoyo. Wĩthurĩre muoyo, muoyo wa gũtũũra wĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai waku akũririkania mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa gũcokerithia maathani atĩ nĩ athanire nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo, na nĩma nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo. Wĩ gĩtanda-inĩ wagĩte mwĩhoko kaga mwĩrĩgĩrĩro, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai eta mũira na nĩguo mũthenya na ũtukũ atĩ nĩ akũigĩra mũira mbere-inĩ yaku atĩ nĩ ũgũtũũra muoyo, ona wathiĩ thieta no ũkuma. Haleluya! Atĩ ona wagonio no ũkwarahũka, Ngai nĩ akũigĩra gũtũũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Oya ndeto ũcokerere Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai akũrathime, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana. Ngai agwĩke maũndũ mega. Haleluya! Origi Jehova kĩgongona gĩtheru nĩ twainamĩria maitho maitũ mbere yaku, tũgĩgũcokeria ngatho, gũkwambararia oro na gũgũtĩĩa Ngai, no ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku igũrũ ritũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tha ciaku nyingĩ mũthamaki Mũrungu ũrĩ tha, gũtũraria thayũ, gũtũmenyerera mũthamaki o nginya gũkĩa mũthamaki Jehova Njire, ona gũtũingĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki Jehova Njire. Mwathani Jehova, mũthenya ũyũ nĩ mwerũ arĩ ithuĩ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ tũtirĩ twawona Ngai, ĩndĩ nĩ ũtũmire tũwone, nĩ ũtũringĩire ciama na morirũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kĩama kĩnene mũthamaki gũkorwo tũkĩhihia Ngai, nĩ kĩama kĩnene gũkorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kĩama kĩnene Jehova gũkorwo tũtirĩ morĩrĩ-inĩ ma thibitarĩ. Jehova, amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci mũthamaki Jehova Ngai wakwa, o kuma ngoro-inĩ citũ mũthamaki Jehova, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Ithaa na ndagĩka ĩno Jehova Njire, nĩ wega nĩ tha ciaku na ũhoti waku Ngai, o gũkorwo mũthamaki Jehova Njire nĩ watũhotithia Jehova, kuona mũthenya ũyũ tũgĩgũthaitha mũthamaki ũtuĩke wa gũtuonekanĩra na njĩra nene Ngai wakwa. Nĩ thengio nĩ hau twakinya, nĩ twaigua kiugo gĩaku Jehova, tuĩka mũthamaki wa gũtũteithia mũthamaki Jehova Njire, na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra Jehova thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ngoro citũ na meciria maitũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte Ngai wakwa. Tũheagwo inya nĩ kiugo gĩaku Ngai, ũgatũhotithia mũthamaki Jehova, na ũgatũhe roho mũtheru waku mũthamaki Jehova, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe na roho waku mũtheru, nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Jehova, nĩ ũndũ wa mathaithana maya ma rũcinĩ tũragũthaitha Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega o ta ũguo watũhe Jehova,
tuthiete na mbere nginya haria turikiria Jehova ri twahoya uhotani waku na tha ciaku iguru ritu Ngai ti gwitikire ti uhoti witu ona ti kwenda gwitu ona ti ki Jehova ona ti hinya witu kigongona githeru indi ni gwitikirika kuria kumanite na kuri we Jehova ona ni beba yaku gukorwo muthamaki Jehova eri hamwe na ithuĩ amukira ngumo amukira ugoci Jehova ni tondu ni wagiriire Ngai wakwa ngikuhoya ni undu wa muthamaki Jehova maria mothe maguthiĩrĩra na mbere Jehova utuike wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ Jehova magongona tugukurutira maundu mothe tugwika kiugo giaku muthamaki Jehova maundu maingi maria matigarĩrĩire Ngai ona aria matakinyite thiini wa kigongona giaku na makinyite Jehova twahoya utuike wa kumahiuhia Jehova Jire na nigetha tukorwo tugithie na mbere kigongona githeru Jehova ni wega ni undu wa uhoti waku na tha ciaku na ni wagiriire Jehova gutiri Ngai uhana tawe kigongona githeru na gutikagia Ngai nikio ndirakwambararia ngagutia muthamaki Jehova na ngakwinyihiria Ngai no undu wa hinya no ti na tha ciaku muthamaki Murungu urira ti theru ni uhithugiriria andu aku muthamaki hitho iria cihithitwo Jehova no tuikaga wa gutuonekanira muthamaki no kamahe no umenyo Jehova ona gutahuko ni mahundu kigongona githeru amukira ngumo amukira ugoci Jehova Jire ni tondu ni munyaka twagiire muthamaki gukwiririria Ngai wakwa ni thengio mu Jehova ni tondu wa uhoti waku na tha ciaku ugituigwirira tha Jehova Ngai wakwa ni tondu ti aingi muthamaki Jehova mangihota muthamaki Ngai wakwa ona ni mageragia makaremo kigongona githeru no ni tui ni tondu wi hinya no ti Jehova ri ni marirugama na mauge Jesu ni mwathani ni uri mahonokia muthamaki Jehova na makugathe ni tondu wi hinya wikio ti Jehova na gutiri undu ukuremaga ona gutiri undu ukumaga thutha Ngai wakwa ni wega ni gutumenyerera wiki ngima ni wega ni gutuhotanira ni wega ni gutuhitukia muthamaki Jehova aro-ini nyingi ona hateka-ini nyingi kigongona githeru ni thengio ni gutuhotanira na gukorwo uri hamwe na ithuĩ amukira ngumo amukira ugoci Jehova na kugitira ciana citu gucimenyerera Jehova na gucionekanira cihotanire mahinda mari mothe Jehova Jire ona ithuĩ tuhotanire kigongona githeru aya matakumenyete Jehova reke makumenye Jehova reke mwathani Jehova magwitikire kigongona githeru na nigetha tuhonoke hamwe na nyumba itu kigongona githeru Ngai wakwa twaragie ruthiori rumwe Jehova ona muthamaki maundu mothe twikage o maria maumanite na kuri we Ngai na weka ta uguo Jehova ngumo no gocino iri gucokagirira kigongona githeru ni thengio muthamaki Jehova Jire ni tondu we mwihokeku we muigua tha Jehova na ni wagiriire Ngai mwathani twaguthaitha ni undu wa Pastor Lucy Jehova ni thengio ni undu wake muthamaki Jehova kumuonekanira na kumwamura kigongona githeru na nigetha twikage muthamaki Jehova wa gutungataga mahinda mari mothe Jehova Jire ni wega muthamaki thie na mbere na kumuhe hinya thie na mbere na kumuhotanagira mahinda mari mothe Ngai thie na mbere na kumuonekanagira mahinda mari mothe kigongona githeru ni tondu ni ndungata yaku Jehova muheage hinya na kumuhingiria mabataro make mothe Jehova ni tondu ni tukuranite na tukamenya atiriri kigongona githeru Ngai wakwa mundu wothe muthamaki warutira gugutungata Jehova ri nawe ni utuikaga wa kuingirira muturire wake Jehova ukaingirira ruciaro rwake maundu make mothe Jehova magatuika ma kwagirira Ngai ni tondu we ndari no ndungi muthamaki areririria Jehova tigo guguturira na gutungata na njira njega na nene kigongona githeru muhe hinya no turia umanite na kuri we Jehova muiyuririre okumuiyurira Ngai wakwa ni tondu we hinya ndukanareke ahingo kana noge kigongona githeru ona ndukanareke anegene Ngai murathimage mahinda mari mothe Jehova muyuragiririe hinya na wendo wa gugutungata Jehova ni tondu ni wagiriire rutikuriganirwo ni ndungata yaku muthamaki Bishop Jehova tika wa kumugitaria kaira mahinda mari mothe oro nake Ngai wakwa ni thengio ni kumwamura muthamaki Jehova Jire ni thengio ni kumunengereria muro wa wira Jehova ni wega ni undu wa kumuhotanagira bara ciothe Ngai wakwa iro riria twarugamia ria kumuhotanira Ngai wakwa ri ni utuika wa guka muthamaki Jehova na tukakuona na njira nene Ngai ona riu muthamaki turi o mahoya-ini muthamaki Jehova ni amugutiri ndi tungirugama Jehova tukuhoyaga ukahingia kigongona githeru na tuhingagia na tutihoyaga niketha muthamaki Jehova tukinyire o hau Ngai wakwa tuhoyaga muthamaki na tugathie na mbere Jehova gukwihoka na gukwirigirira ni tondu we niwe mwihoko witu Ngai wakwa amukira ngumo amukira ugoci ni undu wa ndungata yaku Jehova migitagira
mũgitagĩre mahinda marĩ mothe Ngai wakwa agĩthiĩ mũthamaki na agĩcoka Ngai wakwa nĩ moko-inĩ maku mũgitagĩre mũthamaki no mũmenyagĩrĩre mũheragĩrie mĩtego yothe ya ndaimono kĩgongona gĩtheru muonekanagĩre na njĩra nene Ngai wakwa ũtungata wake reke ũthereme ũgũtherema kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ we nowe wiki hatungataga Jehova cũthĩrĩria mũthamaki Jehova nĩ ũmwĩkaga maũndũ mega nĩ akũhoyaga na nĩ wĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩake Jehova nĩ ũmũhingagĩria mabataro ma ngoro yake Ngai wakwa amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci Jehova Jire nĩ ũndũ wake kĩgongona gĩtheru thiĩ na mbere na kũmũhotanĩra mbara ciothe Ngai ona kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi twamũrigicĩria na hinya na ũhoti waku na thakame ya Jesu Kristo o kũrĩa arĩ kĩgongona gĩtheru Jehova ona gĩũka gũgũtungata mũthamaki Ngai wakwa ũmuonekanĩre na ũmuhotanĩre na njĩra nene nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova Jire hotanĩra kĩgongona gĩkĩ Jehova na ũgĩke maũndũ mega ũhe andũ aku mũthamaki ngoro njega na ya gũgũtungata na gũgũtũrĩra kĩgongona gĩtheru ũmahotanĩre mũthamaki Jehova mbara ciothe Ngai ũtuĩke wa gũcemanagia na mabataro ma ngoro ciao na nĩgetha mũthamaki Jehova matikanerirĩrie Jehova kuma njĩra-inĩ ciaku tiga o gũgũtũrĩra Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa tuĩka wa gũthiĩ na mbere na kũrathima andũ aku na kũmahotanĩra na njĩra nene nĩ twakũhoya mũthamaki Jehova ũtuĩke maũndũ mega na ma ũtugi rathima ciana nini Jehova rathima hanake Jehova rathima hairĩtu kĩgongona gĩtheru atumia na athuri mũthamaki ũmarathime o mũndũ mũthamaki Jehova na ũtungata wake meke maũndũ mega mũthamaki Jehova no mahotanĩre no ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku kĩgongona gĩtheru Jehova twagũthaitha mũthamaki Jehova nĩ ũndũ wa arĩa arwaru ũtuĩke wa kũmaririkana Ngai wakwa me mĩciĩ-inĩ mũthamaki Jehova na mathibitarĩ-inĩ Jehova tuĩka wa kũmeka maũndũ mega tuĩka wa mũthamaki Jehova wa kũmahotanĩra na kũmahonia Ngai reke mwathani makũnje ibarĩ ciao meinũkĩre no ũndũ waku no honio waku na tha ciaku Ngai wakwa na arĩa mena maũndũ matiganĩte mũthamaki Jehova ingĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao mũthamaki Ngai wakwa tuĩka wa kũmeka maũndũ mega kĩgongona gĩtheru mahotanĩre mbara ciothe mũthamaki Jehova Ngai wakwa arĩa mehatĩka-inĩ na maikĩtio kona-inĩ Ngai tuĩka wa kũingĩrĩra mĩtũrĩre yao ũmeherie kũu mũthamaki no meke maũndũ mega reke makũmenye kĩgongona gĩtheru na magũtũrĩre no ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku Mũrungu ũrĩ tha ambarara ũtĩo na ũgocwo kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa twanakũhoya maingĩ mũthamaki Jehova na ũkahingia twanakũhoya maingĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova na ũgatuĩka wa kũhingia Ngai wakwa amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci nĩ ũhotanĩire bũrũri witũ kĩgongona gĩtheru nĩ wĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi Jehova Jire ti-itherũ wĩ Ngai ona kaba gũtũũra harĩ we Jehova ona gatakaba kwĩrutĩra mũthamaki Jehova kũrũmĩrĩra igongona rĩaku rĩa ihoya kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa ona kaba mũthamaki Jehova Jire gũthiĩ kĩrĩma-inĩ na gũtũũra harĩ we Jehova Jire nĩ tondũ nĩ wĩkaga manene nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩka nĩ tuonete mũthamaki Jehova ũgĩka manene ũringĩte ciama na morirũ Ngai wakwa nĩ wega nĩ bũrũri witũ mũthamaki kũhotanĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere mũthamaki na gũtũhereria maũndũ mothe moru nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo mũthamaki Jehova ona kwambarario na gũtĩo nĩ tondũ wĩ hinya wĩkĩoti mũthamaki Jehova nene wagĩrĩire Ngai twaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru tũkĩmenyaga nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia kĩgongona gĩtheru no ũndũ wa hinya na ũhoti na tha ciaku nĩ thengiũ mũthamaki nĩ thengiũ Jehova nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio mahinda marĩ mothe Ngai wakwa twahoya na macio manini o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩama tũgĩgũtĩĩa ona tũgĩkwambararia ona tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku mũthamaki wa thamaki othe Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki mwega Jehova Ngai ona wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai tũragũtũgĩria mũno nĩ tondũ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwambararia Ngai
turakutugiria muno muthamaki mwega ni tondu ni utwarahurite muthenya wa umuthi Jehova kigongona kiama ni kuri maundu maingi na migwi maingi yo tuku muthamaki na mogwati maingi mo tuku Jehova Ngai ona ni kuri mirimo yo tuku kigongona kiama na gio thingu Jehova Ngai ni kuri ikuo cihofanagiria andu hindi ria ndume yaingira muthamaki mwega Jehova Ngai no muthenya wa umuthi ni utwamuranitie na nduma ciothe na mirimo yothe Ngai ni watwitikiria tuone muthenya wa umuthi muthamaki mwega Jehova Ngai ona ni watuohora rucini rwa umuthi nigetha tukinye nyumba-ini yaku muthamaki mwega Jehova Ngai ngaguteona ngakunenehia muthamaki wa thamaki yothe Jehova gutire Ngai ungitiga we kigongona kiama wabararite iguru ria Ngai ciothe muthamaki mwega Jehova Ngai we gutire kindu kana mundu mungiigananio nake muthamaki wa thamaki yothe Ngai thiini waku gutire ndume turaga kuo muthamaki wa thamaki yothe Jehova Ngai we Ngai na we Ngai munene muthamaki wa thamaki yothe Jehova Ngai niwe wathanaga kuria kuriku muno muthamaki mwega ona kuria gutugirite muno Jehova Ngai wakwa muthamaki mwega ona iria-ini ona riera-ini muthamaki ona thi nyumu Jehova Ngai ritwa riaku ni rikumio ritwa riaku ni riambarario muthamaki mwega Ngai ritwa riaku ni riamurwo muthamaki wa thamaki yothe Jehova Ngai ni tondu riu nirio ritwa inene muthamaki wa thamaki yothe Ngai na riria twari gweta muthamaki mwega ni rikaga maundu manene Jehova Ngai wakwa twanona rikituhonia kigongona kiama tuona no ritwa riri rigituhotanira muthamaki mwega nikio twari thura rucini rwa umuthi twathura kurugama na ritwa ria Jesu Kristo twathura kuriiga tunui-ini twitu na ngoro-ini citu muthenya wa umuthi ritwa riu nirio twamura na twari nyitira muthamaki mwega tukiria iguru ria bururi wa Kenya tukiria iguru ria utongoria wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ucini rwa umuthi muthamaki mwega maundu maria meyambararitie muthamaki mwega Ngai kinyume na kiugo giaku thiini wa bururi wa Kenya Jehova Ngai uhoi wa mihiana no ria weyambararitie muthamaki mwega kinyume na kiugo giaku muthamaki wa thamaki yothe Ngai ritwa riu inene nirio turatangatha rirwe na waganu uyu na uru uyu Jehova Ngai ni tondu no rio ringihota kumomora na kuguithia maria mothe meyambararitie muthamaki mwega ni tondu maandiko maku matwiraga nirio ringimomora nginya riciria riria ringiambarara kinyume na kiugo giaku na wendi waku Ngai muthenya wa umuthi muthamaki wa thamaki ni kuri maundu meyambararitie kinyume na kiugo giaku na wendi waku ni kuri uhoi wa mihianano ona ni kuri muthamaki mwega andu marahikia thuri na thuri ona ni kuri atumia marahikia atumia airetu makahikia airetu Jehova o tiguo wendi waku ona tiguo kiugo giaku undu uyu muthamaki wa thamaki yothe Jehova ukirere na kiugo giaku na muthamaki mwega na ritwa ria Jesu Kristo ni tondu muthamaki mwega giki nikio kiugo giaku Jehova itwagutea muno muthamaki mwega Jehova Ngai mirimo yothe yambararitie muthamaki mwega Ngai kinyume na mapenzi yako mfalme wa amani asubuhi ya leo mfalme wa amani tuoka mugaro muthamaki wa thamaki yothe Ngai na mirimo eno muthamaki wa thamaki yothe Jehova mirimo ya depression muthamaki mwega mirimo ya cancer muthamaki mwega Jehova mirimo ya diabetes muthamaki mwega Ngai twikigongona ine giaku muthamaki mwega kiria wamurite muthamaki wa thamaki rucini rwa umuthi muthamaki mwega ni tondu ni watwira ni utuhete hinya Jehova tuthure kirathimo muthamaki mwega kana kirumi tuthure wega kana uru muthamaki mwega twathura kuregana na mirimo eno muthamaki mwega twaiga mirimo eno muthamaki mwega Jehova tutimega eire muthamaki mwega
ihĩtio itũ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarega kũhinyĩrĩrio rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ hamwe na eroreri aitũ mũthamaki mwega ona kũrĩa guothe mũgambo ũyũ ũrakinya Jehova mũthamaki wa thamaki othe twarega mĩrimũ mũthamaki mwega twarega maũru mothe mũthamaki mwega twarega andũ aku kũhinyĩrĩrio Jehova Ngai twarega andũ aku mũthamaki wa thamaki othe gũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũraregana na mĩsukumo yothe ĩratũsukuma mũthamaki mwega kaburi-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twathura gũtũra na ti gũkua Ngai twathura kũhona na ti kũrwara twathura gũtangatha kiugo gĩaku twathura kũhunjia kiugo gĩaku twathura kũrũgama ta wendi waku Ngai twathura kwaga gũkwĩhia kĩgongona twathura ũthingu rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo namo maũndũ marĩa manatũgĩtĩra hinya maũndũ marĩa manatũhinyĩrĩria Jehova mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega Daudi araigire atĩrĩrĩ Ngai akĩra Goliathũ Jehova atĩ ndwoka kũrĩ niĩ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ na matharaita ma mbara no niĩ ndoka kũrĩ we na kiugo kĩa Ngai wa Isiraeli mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maũndũ maya manatũgĩtĩra hinya tuoka kũrĩ mo na kiugo gĩaku Jehova rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai nĩtwambararia kiugo gĩaku nĩtwambararia kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai nĩtwagũtĩĩa Jehova nĩtwakwambararia mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩtũkũgotana mũthamaki kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ hawa atĩ tũrĩ makĩria ma atoria rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai twatangatha twĩ makĩria ma atoria rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai arĩa maratwĩrorera Jehova ona makaigua mũthamaki mũgambo ũyũ Jehova nĩ makĩria ma atoria nĩ tondũ nĩguo methurĩra rũciinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ithuĩ tũtiria gũthiĩ tũgĩcokaga thutha ithuĩ tũtiria kũremererwo rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩtũgũtangatha wega waku nĩtũgũtangatha hinya waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na mũigua tha nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩra bũrũri nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũrũgamia ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona kĩama na gĩa ũthingu na arĩa mũthamaki mwega maiguĩte kũrwo nĩ hinya Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũthamaki mwega mamahinyĩrĩirie Jehova Ngai makaigua gũteanĩria kĩhonoko Jehova mũthamaki wa thamaki othe Jehova mũthenya wa ũmũthĩ twametĩria hinya ũrĩa umanaga na kĩgongona gĩaku Jehova rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai tũtigũcoka na thutha mũthamaki mwega tũtiracoka Misiri mũthamaki mwega kũrĩa twarĩaga marenge Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩama Jehova hawa twametĩria hinya mũthamaki mwega aya matigire gũgũtungata na magĩikara nyũmba rĩu maigua kiugo gĩaku makerorera andũ makĩhunjia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ twametĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mateire kĩrĩgĩrĩro Jehova Ngai magĩcoka ũrebi-inĩ mũthamaki mwega Jehova na makĩremwo kuma rĩngĩ thĩinĩ wa ũrebi mũthamaki mwega makĩremwo kuma rĩngĩ thĩinĩ wa waganu rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega twametia kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki nĩ tondũ no ũrabatara mĩoyo mũthamaki mwega nĩ tondũ marĩ ona ihinda rĩngĩ mũthamaki mwega rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ mũthamaki mwega kĩmaririkanie marĩ ona ihinda rĩngĩ Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe
ririkanagia mundu muthamaki mwega rucini ruru wa umuthi muthamaki mwega twaria hinya waku muthamaki mwega twaria thayo waku muthamaki mwega twaria wega waku muthamaki mwega iguru ri andu aku kigongona kiama aria makoe muthamaki wa thamaki othe Jehova tuhotanire ni tondu we wi murui wa mbara ni twagutia rucini ruru wa umuthi ni twakwambararia muthamaki wa thamaki othe Jehova rucini ruru wa umuthi muthamaki mwega twaneana ciana citũ na kũrĩ we muthamaki mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũretĩkĩririe muthamaki mwega Jehova Ngai kũgĩe na rũciaro thĩinĩ witũ muthamaki wa thamaki rucini ruru wa umuthi muthamaki mwega Jehova nĩwe ũtũtuĩte Ngai ya kerĩ ya ciana ici muthamaki mwega na ũgatũhe hinya wa gũcirathima muthamaki wa thamaki twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ muthamaki mwega twaria irathimo thĩinĩ wa ciana citũ muthamaki mwega Jehova twaiga aya nĩo mĩtwe na tio mĩkia muthamaki mwega Ngai aya tio mĩtang'oe muthamaki mwega Jehova twaiga aya nĩo marĩtongoragia muthamaki wa thamaki othe Ngai nĩ tondũ nĩrĩo igai rĩa ciana cia ndungata ciaku muthamaki mwega muthenya wa ũmũthĩ muthamaki wa thamaki aya nĩmegũtungatĩra makĩria ma ũrĩa twagũtungatĩire kigongona kiama aya nimegũthiĩ kũraihu muthamaki wa thamaki othe Ngai kigongona kiama cemanie na mabataro ma ngoro ciao muthamaki mwega na waria muthamaki mwega Ngai me ũrĩwi-inĩ muthamaki mwega arĩa morĩte kigongona kiama na gĩo thingu Jehova Ngai muthenya wa ũmũthĩ maiguĩre tutha muthamaki wa thamaki arĩa marwarĩte mahonie kigongona kiama nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na mutugi muthamaki mwega ni turagutia rucini ruru wa umuthi guthera niwe rucini ruru wa umuthi Ngai kwambarara niwe muthamaki wa thamaki othe Jehova gutugira niwe muthamaki wa thamaki othe Ngai tweneana na kũrĩ we rucini ruru wa umuthi Ngai we ũthambagio na ũtheragia kigongona kiama na gĩo thingu ĩtĩkĩra gũtũtheria rucini ruru wa umuthi Ngai ĩtĩkĩra gũtũrũgamia rucini ruru wa umuthi kigongona kiama ĩtĩkĩra muthamaki mwega gũtũrũgamia wendi-inĩ waku Jehova Ngai ngoro citũ twacineana na kũrĩ we muthamaki mwega ĩgithĩ tiwe muthamaki wa thamaki othe Ngai ũmbagĩra mũndũ ngoro njororo muthamaki wa thamaki othe Ngai ngoro citũ kũrĩa ciũmĩte muthamaki na ikaremwo nĩ gũgwathĩkĩra Ngai kigongona kiama tũteithie rucini ruru wa umuthi Ngai tuhe hinya wa gũgwathĩkĩra muthamaki mwega Jehova na ũgĩ witũ tũtingĩhota gũgwathĩkĩra muthamaki mwega Jehova Ngai muthamaki no tũteithirio nĩ roho waku mũtheru Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũmbĩra ngoro cia kũigua na gwathĩka muthamaki mwega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ahonoku muthamaki no nĩ aremi muthamaki wa thamaki rucini ruru wa ũmũthĩ muthamaki wa thamaki tuohere mawĩhia maitũ muthamaki mwega na mawaganu maitũ Jehova na maũndũ marĩa twanakũhĩtĩria muthamaki mwega matikanaririkane rĩngĩ muthamaki wa thamaki ndũkanamaririkane rĩngĩ kigongona kiama ĩtĩkĩra gũtũtheria rucini ruru wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũrũgamia ngoro citũ muthamaki mwega ona arĩa tũraigua muthamaki ta tũtangĩtĩkĩrĩka muthamaki mwega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me magigi twaneka hau gabere muthamaki mwega muthenya wa ũmũthĩ kigongona kiama marĩa tũtũraga tũririkanagio nĩ ũrĩa mũru magatũgucia na thutha rucini ruru wa ũmũthĩ kigongona kiama twaũre mĩrigo ĩyo Jehova twaũre mĩrigo yothe muthamaki mwega nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra muthamaki mwega rũgamia ngoro ici muthamaki mwega rũgamia ngoro citũ kigongona kiama rũgamia wendi waku muthamaki thĩinĩ witũ Jehova rũgamia kiugo gĩaku thĩinĩ witũ muthamaki mwega
rogamia muthamaki mwega kiria wikirite thiini witu Jehova negetha tugakinyanira muthamaki mwega riririria ria ngoro citu rucini rwa muthi ni tugakuona muthamaki mwega ni tukenda gugakuona muthamaki mwega Jehova na tuturanie nawe matuko matari mithia Jehova rucini rwa muthi Ngai ni tugutura muthamaki mwega mundu akahia rucini rwa muthi Ngai ni tugutura muthamaki mwega tugacoka twage gugakuona o ni tukwenda gugukuona muthamaki mwega ni tukwenda gugatoria muthamaki mwega niwe uheanaga hinya wa gutoria kigongona kiama itikira tugatorania muthamaki mwega itikira tugakuona muthamaki mwega tuturirio thingu no theru muthamaki mwega tuteithie kuma maundu-ini muthamaki mwega Ngai theria meciria maitu muthamaki wa thamaki twamuranie na nduma na maundu maria matagutithagia Ngai maria twanageria gutiga tukaremwa muthamaki mwega rucini ruru umuthi Jehova ona aria maratwirorera Jehova Ngai maundu maria manageria gutiga makaremwo Jehova maundu maria mamaturaga mamohete muthamaki wa ganu-ini Jehova rucini ruru umuthi ni tondu niwe utuangaga icoki twaria muthamaki mwega kuohorwo Jehova kigongona kiama na gio thingu twaria muhaka munene muthamaki mwega katagati gaitu na mehia muthamaki mwega tuteithie guthura mehia na gukwenda Jehova tuteithie kuma nduma-ini na waganu-ini wothe Ngai turugamie kiugo-ini na wendi-ini waku Jehova Ngai ni twagutia rucini ruru umuthi amukira ngumo na ugoci muthamaki mwega ni tondu niwe wohoranaga muthamaki wa thamaki niwe urugamanagia kigongona kiama niwe uturanagia kigongona kiama amukira ngumo na ugoci Jehova Ngai ni twagutia muno rucini ruru umuthi na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twetikia amen amen. Jesu deithagie gukumagie na matuko mothe gukenagie na ndanama thina jikaragie hakuwe makiria Ngai wakwa keitue moko maitu na iguru ni wega kigongona kiama ni wega kigongona gio thingu kihoto kia hinya mweru kinawe moko-ini mwathani twatia ritwa riaku na twagucokeria ngatho uria ukwendete umuthi noguo gwathie muthinjiri mwega na no twetereire kigongona kia matu-ini tondu no turenda kurutwo na kwambarario niwe wega-ini waku mwathani Jehova Ngai twambararitie moko maitu na iguru kigongona kiama tukiririria gutwarithia rwimbo na mbere ruru rwainagwo ni mababa aitu aria magwitikitie tene ni manyitiriirie witikio na nikio twiho muthenya wa umuthi tukiambararia ritwa riaku na tugigucokeria ngatho muthinjiri mwega gukwenda ti kuringiririo kigongona kiama ni utuhotithitie gukwenda baba ona haria tutigitie tuhotithie gukwenda makiria mwathani watwira ni watuigira muthenya wa umuthi mbere-ini itu baba tuthure muoyo kana gukua kigongona kiama meririria mangoro citu ni gutura muoyo mwathani ota uria wahoywo ni ndungata ciaku kigongona ota uria aya mambararitie moko mao marakwira mwathani o mundu na rita riake ni kuri na uria arakwira erireirie gutiga baba
anageria na naremwo mũthĩnjĩri mwega twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩkĩra hinya mwerũ wa kũhota gũtigana na maũndũ marĩa moru Mwathani ĩkĩra ũhoti mwerũ wa kũhota gũtwarana nawe Mwathani ũhoti wa hinya nĩ waku mũthamaki mwega ũhoti wa kũhonania nĩ waku mũthĩnjĩri mwega ũhoti wa kũhonania nĩ waku mũthamaki wa thayũ ũhoti wa kuohorana no waku mũthamaki wa thayũ ũhoti wa gũtũma hitho itũ guũkĩra na itũtaũkĩrwo nĩ waku Mwathani ũhoti wa gũtũma kũgĩe na ũciari mwega nĩ waku ũhoti wa gũtũma tũgĩe na ũtonga wa na igũrũ nĩ waku ũhoti wa mothe wĩ moko-inĩ maku twambararia moko maitũ tũgĩgũtĩĩa Ngai tũgĩgũcokereria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtheru mũno na ndũhanaine na ngai ingĩ Baba twambararia moko maitũ tũgĩgũthaitha Baba ĩtĩkĩra gũtũninĩra mĩrimũ ĩrĩa tũgĩtagĩra hinya twagũthaitha kĩgongona kĩa ma ĩrĩa ĩgiragia tũtwarane nawe Baba na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhoti wa gwĩkĩra kanitha waku hinya Mwathani nĩguo ndaria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũhoti wa gwĩkĩra ũthĩnjĩri wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ hinya nĩguo ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoti wa kwaramia wega waku Ngai thĩinĩ wa andũ aku nĩguo ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoti wa gũtũma athuri matoranie nĩguo ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoti wa gũtũma atumia matoranie nĩguo ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoti wa gũtũma anake na airĩtu na ciana matoranie nĩguo ndaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nakĩo kĩrathimo kĩu gĩaku watwarĩria Mwathani Jehova Ngai twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkĩamũkĩra na ngatho twĩ kĩgongona-inĩ tũramũkĩra na ngatho mũthĩnjĩri mũnene twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma tũgĩtĩkia na tũkĩhoka Ngai nĩ ũratũigua na nĩ watũigua nĩ wahingia merirĩria ma ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku maũndũ mothe me moko-inĩ maku twakwambararia na twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church mũthĩnjĩri mwega nĩ watũciarĩire mwana wĩtagwo mũrata wa Ngai TV awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo indo na irio cia kũrera mwana ũyũ mũthĩnjĩri mwega irũhĩ-inĩ rwaku na irĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku maũndũ ma kũrera mwana ũyũ mũthĩnjĩri mwega marĩ o harĩ we mũthamaki mwega ũhoro wa kũhũthia ng'endo kũrera-inĩ gũkũ mũthĩnjĩri mwega marĩ o harĩ we mũthamaki wa thayũ ũruti-inĩ wa arĩa marutaga wĩra kuo mũthĩnjĩri mwega marĩ o moko-inĩ maku mũthamaki mwega ihoya rĩrĩa rĩerũ twahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa mothe marabatarania igũrũ rĩa mwana ũyũ wa mũrata wa Ngai TV wĩtĩkĩre kũmarekereria na kũmaneana mũthamaki mwega wamaneana tũramamũkĩra na ngatho twĩ mbere-inĩ yaku twakũhoera kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega nawe tũcokerie kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri mwega moko maitũ mambararĩte na kũrĩ we mũthamaki tondũ nowe ũtũmĩte tũkinye wa mũthingu nĩgetha aingĩ mahonokio na mohorwo Baba arĩa matakũĩ makũmenya Mwathani arĩa matumanĩirwo nĩ njara marĩrwo nĩ ũtheri awa mũthingu kũgerera mwana ũyũ kĩgongona kĩa ma twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho mũthĩnjĩri mwega tukiugaga we Ngai mũhotani we Ngai mũtheru nĩ wega Baba nĩ twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku nĩ ndungata yaku Ngai agũthĩnjagĩre Baba ũrĩa ũkwenda nĩ ithe wa ciana mũthĩnjĩri mwega nĩ mũciari mũthamaki Jehova nĩ mũrũ wa nyina na aingĩ mũthĩnjĩri aciaranĩirwo nao nĩ mũtũri wa bũrũri wa Kenya mũthamaki wa thamaki Ngai wa Ngai ciothe maũndũ ma mothe nĩ arĩ namo mũthamaki wa thayũ ndũkanarũithie Baba arĩa maciaranĩirwo nao nĩ tondũ wake ndũkanarũithie bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wake ndũkanarũithie kanitha waku nĩ tondũ wake ndũkanarũithie ciana ciaku nĩ tondũ wake
kigongona kia madamweteria tha rucine rwa umuthi mukinyeria tha ciaku kigongona-ini kia matu-ini na nigetha Ngai wa ngai ciothe aigua mugambo waku ikage otoria wagireire baba ndahera mehia make rucine rwa umuthi maria mangituma turituhirwo ni rugendo maria mangituma Ngai ithe witu wa matu-ini uthinjiri wage kwagirira baba mehia makuona na kuigua na gwiciria na gwika mothe ndamaherera kigongona-ini no tondu wa rũru ruothe rũrĩa rũrĩ mbere-inĩ yaku ndathĩrĩria moko make hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ndaria hinya mwerũ moko-inĩ make ona ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ambararĩtie moko make na igũrũ awa no getha na ihoya rĩrĩ tũrahoya rĩtĩkĩrĩke harĩ we mũthĩnjĩri mwega awa no getha arĩa marwarĩte marĩ TV-inĩ Ngai wa ngai ciothe gũkĩaga makĩũragia nĩ ũmũthĩ Ngai ũgũtũruta mathibitarĩ nĩ ũmũthĩ Ngai ũgũtũruta itanda-inĩ nĩ ũmũthĩ Ngai ũgũtũtigithũkania na cioho ici nĩ ũmũthĩ Ngai ũroka nĩgetha tuonekanĩrwo awa mũthingu nĩ njũĩ moko maya nĩ mambararĩte na igũrũ matĩa nĩ ndagũthaitha reke arĩa arwaru mahonio Mwathani reke arĩa ohe mohorwo Mwathani reke arĩa matarĩ kĩĩrĩgĩrĩro magĩe Mwathani reke kanitha waku ũhotanĩre no hotani wa mwanya na wa magegania nĩ ndagũthaitha na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya twatĩa rĩtwa rĩaku twetĩkia nĩ waigua twetĩkia nĩ wahingia twetĩkia nĩ wahotana arĩa marĩ na maithori magirie Ngai tondũ nĩ warwaragia na no wĩhonagia arĩa matarĩ mwĩhoko mahe mwĩhoko Ondo niwe mwĩhoko na niwe kĩĩrĩgĩrĩro tũrakwĩhoka na tũgagũtĩĩa tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe nacio hitho cia mũthenya wa ũmũthĩ tũraciĩtĩkia no ũgũcinyitithia ndungata yaku Bishop John Gĩthire na nĩgetha makanitha mothe Mwathani arĩa marũma marĩa marakũhoya na manaroho maiguĩrwo tha na mahotanĩrwo kũhĩtũkĩra moko maya mambararĩte tũtiĩnoga nĩ kwambararia moko tondũ tũragũtĩĩa nawe ndũnogaga nĩ gũtũrathima tũtiĩnoga nĩ gũgũthathaiya tondũ nawe ndũnogaga nĩ gũtũhotanĩra Ngai tũtiĩnoga nĩ gũkũhoya tondũ nawe ndũnogaga nĩ gũcokia mahoya twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona marĩa tũtanakũhoya nĩ ũĩ baba nĩ tũbatarĩtwo nĩmo na nĩ ũgũtũhingĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩkuo Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi amũhotanĩre mbara ciothe na magerio amũrĩithie nĩ tondũ nĩ mwega ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya hĩndĩ ĩngĩ rĩa kũruta mĩhothi itũ indo citũ cia kwĩendera icunjĩ citũ cia 10 maũndũ ma kũruta tũmaĩ twa gũkundwo nĩ ndungata ũrĩa ũngĩigua hotithĩtio nĩ Ngai ĩkaguo tondũ ũgwĩka ũguo nake Ngai agwĩke wega o akenete na indo icio tũkĩandĩkĩrwo namba cia account number tũkĩandĩkĩrwo pay bill tũkĩandĩkĩrwo namba hau screen-inĩ Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ twakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wothe watũthikĩrĩria werorera wĩ wa goro wĩ wa bata nĩ tũgũtambũrĩte na nĩ tũkenaga nĩ tondũ waku wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ wa Ngai Ngai atũhotithie tũkagomana mũthenya wa Sunday ithaa o ta rĩu Ngai agwĩke wega na marĩtwa maku o ũrĩa wĩtagwo ona ngũĩ na itakũĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩria na kũnyitĩrĩra
utungata uyu ni tondu wa Ngai. Skora mwari wakwa o haria uri, Ngai akuhotanire, Ngai agwike maundu mega na ma utugi. We itura ria mwihoko, Skora wa nyina na mucai, Ngai agwike wega. Ni ndakugeithia na ndakuhoera Ngai akuhotanire ni tondu wa wega wake. Ni njui no kahinda kanini gagukinya uke tugomane tuhotanirwo twi thiini wa nyumba ya Ngai. Rekei tunyitiririe witikio. Andu aitu haria hothe mwaruma, Ngai amurathime, amwike maundu mega. Kanitha witu wa Ndumberi Theophilus, Ngai amurathime, amwike maundu mega. Kanitha wa Ruiru, Ngai amurathime, amwike maundu mega haria Kimbo. Haleluya. Kanitha wa Rauda uria utongoragio ni pastor, haleluya, haleluya, wa Theophilus ni uremenya, Ngai arathime kanitha ucio, kama kanitha mothe Ngai amarathime, na inyuothe Ngai amurathime. Ndungata ya Ngai Bishop John Githire, Ngai akurathime ni gutukiragiriria ona gutuhe mweke uyu. Ona ngiro tutiekaga ta uria ungienda kana ungigukenia, tukiriririe na ni tugutuika kiria wendaga thiini wa ritwa ria Ngai. Ngai amurathime. Njitagwo ndungata ya Ngai Lucy Njoki, ndungataga na kanitha wa Theophilus itura ria Njathaini. Na nguririkanie muthenya wa Friday ino yukite akiumia giki tukwambia, niguo twina monthly prayers mweri 5 mweri wa 9, mahoya ma anointing service. Karibuni sana, ngamwitira inyuothe. We waigua itira ucio ngi tukorwo twi hamwe hindi yo ya muthenya ucio wa Friday. Ngai amurathime na amwike wega, na ni turi na aria tukunyitanire nao, na turi o aingi kanitha-ini aria tuma nao, reke megwete maritwa mao. Ngai amurathime. Jesu anenehe. Praise God. Hamaritwa njitagwo Monica wa Muhia, na ni honokete rucini ruru rwa umuthi. Ni ndiratia Ngai ni gwitikira ndimutungate, na ni ndirambararia Ngai. Murathimwo ni Ngai ari othe twi hamwe nao, na Ngai amwike wega. Tidai wega. Amen. Mwathani agocwo, muriega ndungata cia Ngai na eroreri othe. Amaritwa makwa njitagwo Priscilla Njuguna, na makiria ya mothe ni honokete. Jesu Kristo ni atwikire muhonokia ngoro yakwa nginya anagia ithana ndagika hino. Ni andeithitie na ni ahotanire maundu maingi, na ni nyonete ari Ngai mwena wakwa makiria wa makiria, na ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Rekei tuturire Ngai uyu ni tondu ni ekaga manene. Tuturire Ngai uyu ni tondu ni ahotanagira andu ake bara. Tuturire Ngai uyu ni tondu nima nama ni ekaga maundu ma magegania o maria mundu wathe atangihota gwika. Kwoguo inyuothe muri anyite ugeni, eroreri na ari othe maroka kanitha-ini, ona inyu mwiragira mukioya ikinya ria guka nigetha muke thiini wa kigongona kia Ngai, tukanyitanagira hamwe na inyu mugatiga kwirorera TV-ini. Ngai ni ari murathimaga, na angorwo ni tigiti thina, Ngai ni ari muheaga, na ni ari muhotanagira bara ciothe, na nigetha muhote kuona uhotani wake ona guoko gwake. Rathimo-ini Ngai, mugithie na mbere na mugie na muthenya mwega wina kirathimo. Amen. Njoketie ngatho citari na githimi na iheo cianyu iria mwarikia kuruta ciamukiritwo na ngatho. Mutikanage gia kuria gia kunyua, ona gia gutuga wira wa Ngai, ona gia gutuga ndungata cia Ngai. Mwaramirio mihaka ni Ngai kuringana na meririria ma ngoro cianyu. Ngai amurathime muno. Tuonane muthenya wa Sunday mathaa o ta macio, na ningugutiga na rwimbo ruria ruma rwa muthenya wa umuthi.
Ngoina hanini nawe otigwo githie na mbere nigetha tukinye ikinya riu ringi. Hakuhĩ nawe Ngai niho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Kwaherini, mbarikiwe. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona